ina lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Nyongera kama shara 36 liters. Wa ulidhani na shilingi 50 isho na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Maria tukuhariirie inoro thaithatu. President William Ruto kuoha thabarĩ yake ya mbere nja wa bũrũri kuma ehĩtithio. To those who are bereaved, that they may have strength to meet the days ahead in the comfort of a reasonable and holy hope. Mibango ya mathiko ma Queen Elizabeth gũtirihwo na bajeti ya shilingi milioni 800. Tunaanza kuteseka, tuna mahali ya kutoa unga, wageni ni wanakuja wanarudishwa, wanasema hata mahali ya kununua maji wamekosa. Sasa hivi kazi yetu imekwisha hivyo. Aria maciragia gendi iria-inĩ rĩa Magadi kũria mĩkana ya COVID-19 ĩteanĩrio. Kware mbura, kware na mũrimũ na nĩ twakaire thirikari. Wathiĩ kwaria hanini ukahũrwo njogo mũgathiĩ ihenya mũno na matia gazi. Aria mamomoreirwo ũikaro wao Kariobangi kũria thirikari ĩhingie kĩĩranĩro gĩa kũmacokia mũciĩ. Na kiumia kĩa macindano ma nyĩmbo kwambĩrĩria thukuru-inĩ wa airĩtu wa Gĩthumo. Tũcokeria cia mwanya thutha wa kĩrĩrĩmbĩ na ithuĩ tũcokereria mohoro-inĩ ma inoro thaa ithatũ tũkũmenyeria marĩa mothe mahanĩkĩte kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Ndirĩ wiki gũkũ studio tũrĩ hamwe na arĩa maratũma mohoro maya magũkinyĩre na njĩra ya waragania. Tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko, na niĩ njĩtagwo Mũrũiki wa Mũcokio, na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. President William Samoei Ruto nĩohete thabarĩ yake ya mbere nja ya bũrũri kuma ehĩtithio ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Ruto athiĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrĩa erĩgĩrĩirwo kũnyitanĩra na atongoria kuma kona itiganĩte cia thĩ mathiko-inĩ ma Queen Elizabeth wa kerĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa London. Mũthenya wa kerĩ president agacoka athiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kĩgomano-inĩ kĩa 77 kĩa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri kũrĩa akaruta ndũmĩrĩri yake ya mbere Toria Jenga wa Wambui aratarĩria. Ni President William Ruto mena First Lady Rachel Ruto thabarĩ-inĩ yake ya Ngeretha na Amerika arĩ yake ya mbere kuma acagũrwo ta president, akiumagario nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua o nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA.
mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki 19 Ruto agakorwo arĩ ũmwe wa ma-president na arũgamĩrĩria thirikari 500 arĩa makanyitanĩra na nyũmba na arata a family ya Queen Elizabeth wa kerĩ marĩa magatabanio kanitha-inĩ wa Westminster Abbey mũciĩ mũnene wa London, Ngeretha. Kũringana na mũtaratara wa thabarĩ ya President Ngeretha, akinya agacoka arĩanĩre irio cia hwaĩ-inĩ na King Charles wa gatatũ, makĩrĩgĩrĩrwo kwarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia ngwatanĩro ya wonjoria no kũria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na Ngeretha. Thutha ũcio President Ruto agathiĩ na mbere na thabarĩ nginyagia New York, bũrũri wa Amerika, kũrĩa mũthenya wa kerĩ erĩgĩrĩirwo gũthiĩ cikaro nene cia ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri gĩikaro-inĩ kĩa 77 kĩrĩa gĩgatongorio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩyo Antonio Guterres. Maitho mothe marorete igũrũ ndereti ĩrĩa President Ruto akambĩka gĩikaro-inĩ kĩu tondũ erĩgĩrĩirwo kũruta ndũmĩrĩri yake ya mbere. Ngeretha na Amerika nĩ kĩharo kĩa mwanya kĩrĩa President Ruto egũkorwo nakĩo gĩa kũgomana na president na arũgamĩrĩria thirikari hakuhĩ ciothe cia thĩ. Noguo nĩ mweke angĩthara gũtarĩria thĩ mĩhang'o yake ya ũkũria, ũnyitanĩri na ũthondeki wa arata. As the leader of the Conservative and Unionist Party. Guthara mweke ũyũ, Prime Minister wa Ngeretha Liz Truss, ũrĩa wathurirwo rĩrĩa igoti itũgĩru rĩakindĩririe ũhotani wa Ruto, aharĩirie mũcemanio na atongoria arĩa makagomana Ngeretha thutha wa mathiko, arĩ kĩonereria gĩa bata wa mweke ta ũyũ kũrĩ mũtongoria mwerũ. Ruto aumagarĩtio nĩ ũjumbe wa atongoria 10 tu, arĩa nĩ hamwe na mũtumia wake, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũtari wake wa watho Korir Sing'oei. Ihinda-inĩ rĩrĩa President Ruto egũkorwo nja wa bũrũri, gĩbarũa gĩothe gĩa gũtigĩrĩra mĩhang'o yothe ya thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire gĩtigĩirwo mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nake baruthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Janet Marriott nĩ atongoretie raia na aruti wĩra a bũrũri ũcio kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Queen Elizabeth wa kerĩ, igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi. Kanitha ũcio ũtabanĩtie igongona rĩa ithaa rĩmwe kũririkana na gũtambũra ithenya rĩrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ aratigire mĩtũrĩre-inĩ ya mamirioni ma andũ na makĩria ũiguano wake na kanitha wa Anglican ũrĩa ararĩ mũrũgamĩrĩri. Wanjikũ wa Kimani ena ũhoro makĩria. Kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ igongona rĩa kũhe itĩo cia mũthia Queen Elizabeth wa kerĩ ũrĩa ũrarĩ mũrũmĩrĩri na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanitha ũyũ. Raia na aruti wĩra kuma bũrũri-inĩ ũcio arĩa maikaraga gũkũ Kenya manyitanĩire na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe mathaa ma mĩaraho mũthenya wa Kiumia. Give courage and faith to those who are bereaved, that they may have strength to meet the days ahead in the comfort of a reasonable and holy hope. Ũngĩona Queen tocio agĩcera maita merĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩ kuonania bũrũri ũcio nĩ wa bata mũno. Ningĩ ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ twarehe kĩnene kĩa Queen nĩ ũhoro wa wĩtĩkio wake. Thikũ ici andũ aingĩ matiendaga kwaria ũhoro wa wĩtĩkio wao mũno. Wĩrutĩri wake harĩ kũhutia mĩtũrĩre ya makiri ma andũ na njĩra ya kuonania bata wa gĩthomo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magwetetwo nĩ baruthi wa Ngeretha Janet Marriott. King Charles III, who is now the head of the Commonwealth, is deeply committed to the whole of the Commonwealth as well as the United Kingdom, and we will see continuity, particularly on education programs, on the links between our great nations together. Kenya na Britain nĩ marĩ ngwatanĩro nene mũno thĩinĩ wa history, tũrĩa ithuĩ twathirwo nĩ Ngeretha, na koguo twerekana tũtiende bũrũri ũcio maũndũ marĩa mekĩkaga kũu na marĩa mekĩkaga gũkũ nĩ manyitanaga, na ndũngĩhota kuga ũndũ ũcio ũrekĩka kũu ndũngĩ tũhutie ithuĩ. Ningĩ ũndũ ũngĩ mũnene nĩ atĩ Kenya na Britain maracenjirie wathani wao thĩinĩ wa siasa o hĩndĩ ĩmwe, wiki ĩmwe, mũthenya ũmwe, na koguo President witũ Ruto na Prime Minister wa England manjĩrĩria wĩra hamwe.
ujumbe wa arũgamĩrĩri mabũrũri 200 matongoretio nĩ President wa America Joe Biden hamwe na athamaki na atongoria ngwatanĩro ya Commonwealth nĩ mambĩrĩirie gũkinya mũciĩ-inĩ wa London igongona-inĩ rĩa mathiko macio na maranyitwo ũgeni nĩ mũthamaki Charles wa gatatũ ũrĩa nĩ mwana wa Queen Elizabeth wa kerĩ. Hwaĩ-inĩ ũyũ atongoria acio nĩ mekũgĩa na gĩikaro hamwe na mũthamaki Charles wa gatatũ na President William Ruto nĩwe kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya. Thirikari ya Ngeretha nĩ gathĩkĩte ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũciĩ wothe wa London wa maofitha 10,000 magĩteithania na maofitha a mbirarũ 2,000. Prime Minister wa Canada Justin Trudeau, wa New Zealand na Prime Minister wa Australia nĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa marĩkĩtie gwĩkinya na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Queen Elizabeth wa kerĩ agathikwo mũthenya wa mwambĩrĩrio igongona rĩrĩa rĩkamemerekio thĩ yothe. Mbere yake gũthikwo mwena wa Westminster Abbey bũrũri-inĩ wa Ngeretha, Akenya hamwe na arũmĩrĩri a kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matambũrĩte ithenya rĩrĩa Queen Elizabeth wa kerĩ atigĩte mĩtũrĩre-inĩ ya aingĩ na makĩria nginyo-inĩ cia wĩtĩkio wake. Ngĩribotera Inoro TV kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ nĩ marũcinĩ nĩtwa kũmenyithia marĩa magatambũrũka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tũgũcokia gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtware kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aikaria taũni yũĩkaine ta Doldol thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia marakaĩra thirikari makĩenda ĩgacĩrithie ũgitĩri kumana na kuongerereka gwa tharĩkĩro cia andũ methaĩte na mĩcinga. Tharĩkĩro rĩa ica ikuhĩ rĩtigĩte mwonjoria ũmwe na nguraro cia rithathi na rĩu athi na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nanyuki. Thoi wa Wairimo niwe wena riboti na njĩra ndikĩru. Atanasio Kanyithia arahithũkĩirwo nĩ ekinaĩ arĩ toro nyũmba-inĩ yake ĩrĩa ĩriganĩtie na nduka yake taũni-inĩ ya Doldol na thutha wa mĩitũ ĩno kũiya indo cia nduka ĩramũhũra rithathi yake ande. Kama minda ya saa 8 hivi ndio niliweza kupokea simu, nikasikia baba yangu ameshutiwa, na hapo niliweza kuchukua safari nikakuja nikatafuta mbinu nikakuja hapa Nanyuki General, na kwa kweli nimekuta vile iko sikuamini. Musee amepigwa risasi hii ikatokea hapa, amepigwa hapa ikatokea hapa, jeraha kubwa sana. Sasa hata mpupe yote imeisha, ni chuma naye kwa sasa. Kwa hivyo sisi tuliachukua hatua kumpeleka hospitali, tukaenda huko akatibiwa akafanywa first aid, ndio tukaambiwa sasa tumulete Nanyuki mahali tuko saa hii. Andũ a famĩlĩ yake marauga tharĩko cia mũthemba ũyũ ikoretwo igĩtabanio nĩ mĩitũ na kwa ihinda rĩa ciumia 2 nduka 6 nĩ ciĩtwo na ene makagurario kũrĩ na onjoria mambĩtie gũthama taũni-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri. Doldol town maduka yamevunjwa kwa muda wa wiki 2 mfululizo. Duka kama 11 imeibiwa vitu. Watu hawalali kwa usalama, kwa maana hatuna usalama kabisa. Kũrerĩkana tharĩko ici ikoretwo ikĩrekerio andũ a rũrĩrĩ rũmwe arĩa mathiĩte kwambĩrĩria biacara itiganĩte taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgĩa na hahũ nene, no atũũria gũkũ maugĩte matirĩ na rũmena na rũrĩrĩ o ruothe. Sisi wenyeji wa Doldol hatuna shuki na wenzetu ambao ni wa kutoka jamii ya Wameru. Tunawapenda sana na tungependa waendelee na biashara yao Doldol. Manake wakihama tutakaa Doldol namna gani? Tutaishi namna gani na wenzetu ambayo ni majirani wetu? Aikari aya nĩ morotete maofitha a borithi kuma ceceni ya Doldol nĩ gwĩkururia harĩ gwĩtĩka mbu kuona gũkinyeria rĩu gũtirĩ mwĩkwĩrwo ona ũmwe ũrĩ ũraikio ngono. Hakuna usaidizi kabisa kwa serikali. Hata tumeandamana mara 2 na hakuna usaidizi. So tunaomba serikali kuu tusaidie. Hakuna mtu anatujali. Tukienda kwa hospitali tunaandamana kwake, hakuna kitu anatusaidia. Tukienda kwa county commander hakuna kitu anatusaidia. Kwa hivyo tuko na shinda ya security katika Ndondo. Nĩ marakaĩra thirikari ĩrũmie ũgitĩri gũkũ kuona wonjoria waya gũkoboba na tharĩko ici cingĩthiĩ na mbere. Hakuna msaada kutoka kwa mashirika ya serikali ambayo ni ya security. Hatuna. Serikali ichukue hatua yenye inafaa, sababu wasipochukua hatua sasa naona sasa hapo tunaendea mambo imeenda extreme na sasa haitaweza kukua controlled. Please. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndi kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo.
Kugana kwa ateti aria marethaga iturwa itiganite indi maraga guthurwo ni moritio manyitane na aria marathurirwo niguo cioneki iria marari nacio itikorire na muingi utairikana meciria maria marari namo ma ukuria ritana riri riikitio ni murugamiriri wa gikundi kia Ahadi Kenya Ndagitari Stanley Kamau hinde igongona ria kunyitirira na gutuga amwe aria matanathurwo wodi-ini ya Kanyanya-ini uko na gicigo-ini kia ubunge gia Kangema kaunti-ini ya Murang'a niguo manjiririe miturire yao weru toria Victor Kinothia aratarĩria. Itura-inĩ ria Icice Kangema kaunti-ini ya Murang'a nikuo murugamiriri wa gikundi gitari gia githirikari kia Ahadi Kenya Ndagitari Stanley Kamau agomanite na amwe aria marugamite giturwa kia MCA no indi makigwa. Mundu wothe urarugamite uragwa arahuthira tubeca twake mura fiu tuhe biashara tuonekana no mone tubeca mahote gwikira muhuko matware ciana thukuru o ta andu aria gitumi kinene ari gutugaya na nguku 50 mundu guku mwakiheo ng'ombe niguo kuhota gwicokaniriria na kwambia muturire weru thutha wa gukorwo mahuthirite kigina kiingi hindi ya kambeini nikio muthe njugire ndimarehere mundu nguku 50 urugi ndimuhe ng'ombe nigetha 2027 city ara mune kuruta wira magakorwo mena tubeca twa kumutwarithia ihenya. Maugite ona thengia wa gukorwo magwite ni marikitie gwitikira maumirira guku MC uria wathurirwo wadi-ini ino ya Kanyanya-ini akiuga ni kurutithania wira na aruna ake niguo gukinyaniria cioneki irio mundu ari nacio. Kila wakati kuna ushindani ama watu wanashindana, lazima mmoja akuwe mshindi na wengine wamfuate. Nino ujuga andu matikoretwo makia kunjoera thimu no hihi iria cia kuhurwo nicio inyihanyihite nemo iria irari manifesto-ini ciao ni tugucioya na tuciembrace na turikaraga thi nao nigetha tuthondeke ithuothe Kanyanya-ini turi hamwe na bururi witu wa Kenya wagire. Ndagitari Kamau ni oritie aria maragwire matigatige kunyitanira na muingi onokorwo matinaiyukio hotani. Hii mambo ya kuambia wananchi siwezi kusaidia wewe tena sababu hakunipatia kura, hiyo ni aibu kubwa sana, na ni vizuri tuwe tunasaidia watu kwa moyo ya kusaidia. Hii mambo ya kusaidia watu mambo juu ya siasa ama ndio tupate kura tuachane nayo. Uria nyumba yake amundire mwaki hindi ya kambeini no atugitwo na ciringi 200,000. Kiribotera Inoro TV kuma Icice Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Jata ya governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubi Waiguru ethiete na mbere na gucangarara thutha wake gukindirwo ta mutumia wa mbere gutongoria kanjo ya magavana. Waiguru ni gatagati-ini ka atumia a mbere guikarira giturwa kia governor na gukorwo na ithenya kanjo-ini ino na no ari kihitahitani-ini kia munini wa William Ruto bitika-ini ya giturwa gia president. Mwaka wa 2017 Gavana Waiguru niguo onanirie mito ya gutuika gavana wa kaunti ya Kirinyaga undu uria wonekaga uri kibarua kirito kuona akoretwo ministry-ini ya wathani wa matura thutha wayo gugwetanio na ngukumio ya ciringi milioni 791 hindi ino aking'ethanira na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua na uria wari gavana wa mbere wa kaunti ino Joseph Dathi kuria ayukirio hotani wa giturwa giki na makiria ma 100 ria 60. Mena gavana wa Kitui Charity Ngilu nio mari atumia mbere guikara kanjo-ini ya magavana. And Lord, as we bring them before you and as they have chosen to ayukio hotani thutha wa miaka 3 Waiguru ni acokire gwikora ugwati-ini woteti thutha wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga kumuhagura na cira wake ukirorio Senate. Maitho mothe makirora kana ni ekuhamurithio taru nake gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko na wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu aria marikitie kuhagurwo ni bunge ciao, no gavana Waiguru akihonoka. Thutha wake gwitiria makumbi macio moteti ni anyitanire na MCA kaunti ya Kirinyaga o nginyagia akirikia itena riake ria mbere mwaka uyu. Mwerekera-ini wa githurano kinene ari gatagati-ini ka riko ria kiama kia Jubilee na agitindika mito ya Raila Odinga kihitahitano-ini kia giturwa gia president. Ariri hakuhi ciothe
cionanagia atĩ Waigũrũ ndangĩahotire gwĩtiria mũng'ethanĩro ũrĩa ambĩkĩirwo nĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa warĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Mũtongoria wa bũrũri tũrathura William Samoei Ruto ithe hau tũtĩtĩkĩrĩte ithuothe. Mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku, gavana Waigũrũ nĩaumire kĩama kĩa Jubilee na akĩingĩra UDA hamwe na MCA kĩhĩria kaunti ĩno, thama ĩrĩa yacenjirie ũteti wa Kĩrĩnyaga na ĩkĩhũmĩrĩria mĩhũmũ ya muoyo thabarĩ ya Waigũrũ ya gũtetera gĩturwa gĩake. Mbĩtĩka hiũ ya ũteti ĩkĩyumĩria gatagatĩ kao, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Ngĩrĩcĩ kũmatha gĩturwa kĩu ta mũndũ kĩũmbe na gũtigĩra gavana Waigũrũ ũrĩa wamũrirwo nĩ kĩama gĩkĩ kũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA. Na gĩthurano kĩhĩtũku gavana Waigũrũ akĩhota Ngĩrĩcĩ na kura 7,000, ũhotani ũrĩa ũtetetio igoti-inĩ nĩ Ngĩrĩcĩ. Waigũrũ arĩ na ũritũ wa mwanya wa ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, kuna President William Ruto agĩetha mũtirithia wake. Waigũrũ arĩ gatagatĩ ka arĩa marĩ gatũrũ-inĩ ga ithabu rĩrĩ, no mũthia-inĩ Ruto agĩcagũra kũrĩkia thabarĩ na Rigathĩ Gachagua. Waigũrũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa 6 wa kanjũ ya magavana, nĩwe mũtumia wa mbere gũikarĩra gĩturwa gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Haya, ũkinya hau tũkinyĩte tũrakũhaya tamba tũikiri hanini thutha ndũmĩrĩri ici cigana na cia wonjoria tũcokererie na mangĩ marĩa tũrĩ namo. Tũcokererio rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi mũno makĩria arĩa monjorithagia hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Magadi mwena wa Kajiado ya ithũĩro nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria yeherie mũkana wa kũgiria ũgendi iria-inĩ rĩrĩ, mũkana ũrĩa wakinyanĩirio kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũingĩ hamwe na arĩa monjorithagia iria-inĩ rĩrĩ maugĩte ũgendi ũcio nĩ ũcokete thĩ, ũndũ ũrĩa ũhatĩrĩirie biacara nyingĩ, makiuga watho ũyũ waga kweherio ũkũria na ũthii wa na mbere wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũgũcoka na thĩ, ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Mũhuro wa bũrũri wa Kenya gũkuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania nĩ iria rĩa Magadi, rĩrĩa nĩ rĩmwe rĩa maria ma cumbĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũruru na ũkengu wa iria rĩa Magadi ũgucagĩrĩria agendi kuma Kenya na kũraya gũka kwĩyonera ũthaka warĩo, hamwe na guarĩ nyoni mũthemba wa flamingo. No kĩmenyithia gĩkĩ kĩrĩa gĩekĩrirwo makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku arĩ ta njĩra ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 nĩkĩo gĩkoretwo kĩrĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ agendi gũkuhĩrĩria iria rĩrĩ, kuona ona thengia wa bũrũri kũhingũrwo thutha wa mũhingo, kĩmenyithia gĩkĩ gĩtigana kweherio. Wageni wanakuja wakirudi anapelekwa pale police station na rasua, unalipa fees yenye hata leo unalipa fees ya nini na umetembeza Wakenya wenzako. Maugĩte mũigana wa agendi ũthiĩte ũcokete thĩ na andũ aingĩ sekta-inĩ ĩno ya ũgendi, makĩria andũ ethĩ nĩ morĩtwo nĩ mawĩra gũkũ biacara nyingĩ igĩtharara. Lakini kwa sasa hivi tunaanza kuteseka, hatuna mahali ya kutoa unga, wageni ni wanakuja wanarudishwa, wanasema hata mahali ya kununua maji wamekosa. Sasa hivi kazi yetu hivi ni kutembeza tu mgeni, hakuna mahali anaweza kula, hakuna mahali anaweza kunywa maji. Sasa mgeni anakuja na anarudi kwa mbio. Sasa Kenya anatulipa pesa kidogo ambayo itusaidie. Lakini wakati mwingine tulikuwa tunapeleka wageni mbali sana, hiyo mapato ilikuwa inatusaidia sana. Kuona icigerera imwe no cio tu mahingũrĩirwo gũceria ageni, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtigaga agendi aingĩ na nyota na mataiganĩire. Sababu wageni wakati hiyo walikuwa wanaingia ndani, tunaenda Lake Natron, tunaenda Hot Spring, tunaenda Kosafazi, tunaenda huko mtu mwingine anaitwa Wasongiro. Ilikuwa tunaona mapato ni mzuri sana ilikuwa tunapata. Na biashara ilikuwa naona tourist ilikuwa mzuri wakati hiyo. Makiria na kweheria mũkana ũyũ morĩtie thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩe na mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgendi, makiuga kwa ihinda iraya rũtikoretwo rũkĩrũmbũiyo na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nakĩo gĩkundi kĩa aikari arĩa gĩkundi kĩa aikari metĩkĩrie macoke ũikaro-inĩ ũcio tarĩki 4 mweri wa 5 mwaka wa 2020 nĩ mũthenya ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩtakariganĩrwo, kuona kĩamomoreirwo nyũmba ciakĩo hĩndĩ ya mbura na wa kũhinyĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ makĩria kwarĩ na mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa watũmĩte kũgĩe na kabiũ. Nĩ ndamakire mũno, ndanyitirwo nĩ mũmako
thaa 11 cia rucini tuka kumomororwo na matinga tutiamenyere gitumi gya gutuma tuke tumomorerwo ithu nio matinga moka na thigari tahana thigari wathie kwaria hanini ukahurwo njugu mugathie ihenya muno na matia gas rore watukorire wa kumomorerwo nyumba orocio ni wawakirie ngoro yakwa muno na ngiona mathina maingi muno maria twinamo ungiokire kundu kuu ukore indo ciurite nja cia andu aria makomborete no igue kiha kingi muno ungiokire ukore indo cito cinja no igue kiha kingi muno kwari mbura kwari na murimo na ni twakaire thirikari tani omwe nie kwoguo ri ni hari na nyumba ingi atigarire no riri tutionire mundu ungi tuteithia thirikari thigari iria ciokite kundu kuu ciari nyingi muno ona no urigwa ni ona ndarigirwo atiriri thirikari yothe no igwe siweji yoke itharithie nyumba othe mokite kinya na makari orocio ni wandigire muno. Kevin Mukoya aroiga muturire wake wacenjirie hindi iyo kuona agwireirwo ni mahiga ari nyumba maria mamwonjirie kuguru gwake gukinya ginya ni gukurengwo. Nilipata chali nikijaribu kuokoa vitu yangu ya nyumba, ile unajaribu kutoa vitu yako ya nyumba, tractor ikakonga ukuta ikaniangukia mkuu ikakatika automatic hapo nikapeleka hospitali, nikakaa hospitali 1 month bila kujua chochote. Kukuja sikuwa na information yoyote. Sasa mimi nikaendelea kuishi ile maisha hata hapani. Ile una kazi unashinda kwa nyumba. Gukirio marenda thirikari njeru imacokie uikaro-ini uria metikitie ni wao na thengia wa uguo makenda kunirwo ihoto ciao. Mekire undu maramenya nita matuite ati ni mekumomora nyumba icio na tutio igitumi no nyumba icio ni citu tondu mundu tanie ndina title ya mugunda ucio na title yo yumete kwa land yumete kundu kungi uguo ngiuga ati njokerio mugunda wakwa ndirauga uguo ni undu wa kuhoya ni undu wa ni kuhoya njokerio no ti kuhoya heo. Acha. Hindi ya umomorio cio gikundi giki ni kiahanyukire igoti-ini gikienda igoti rirugamie mihango ya umomorio cio. Igoti-ini riarutire watho wa kurugamia umomorio cio indi ndwateirwo. Andu magitengera igoti-ini koti ode giuka twatwarira DC koti ode augire kauni karatathi gake oro teina ku tungigithie kuri gukungi aiko kwa DC nturainga twatwina koti ode na igoti rike kunengera ugitio twamomoriwe twina kire nyahambe hamenyekage gitumi gya kumomora no nyende thirikari enjokie hau nigetha thie mbere na wira wakwa. Kuringana na thirikari aikaria ya mari mugunda-ini ucio mugaru na watho tondu nwa tabarira ya utambio wa mai ya Dandora kuri aikari a Nairobi nowe kunyagirwo o kahora ni turia nime handu-ini ha Inoro TV njetago Wanjiku wa Kimani. Kuma Kariobangi tugutware kaunti-ini ya Meru kuria gukune kwa ngwataniro ya endia anini a maguta thiini wa kaunti ya Meru ni kenetio ni ikinya ria thirikari ria kweheria thairira ya maguta. Utongoria wa ngwataniro no ugitete ikinya riri ni riheretie muthutukano wa endia a maguta tondu thairira kaingi iratiragirira kambuni iria nene toria Jenga wa Boy aratariria. Thikũ ithatu thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kweherio kwa thaĩrĩra ya maguta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie betũrũ yambatĩre na thogora wa ciringi 20 harĩ o lita. Ngwatanĩro ya endia maguta kuma kaunti ya Meru yugĩte nĩ ikinya rĩkũmaguna. Even as the government has removed the subsidy on the fuel, which is a very good move for us, the marketers. In our market chain, we are the last people in the market chain because fuel will come in the country and then we buy from the oil marketers and then we come and distribute it as retailers to the final consumer. We are the mama mboga in this sector. Mama mboga means that this is the person that is in the interior. This is the person that is knowledgeable of the local situations.
in our situations here. Itemi riu maugite riguteithiriria na gikiro kinene kunina thina wa maguta uria ukoretwo kuo bururi-ini makiria riria endia mahingira maguta mao magithema kumendia na thogora ukumatungia hathara. There is no cap on how the seller should sell to us. So you have a situation where you're supposed maybe to sell fuel at 170 and then you go and buy fuel at 169 or 168. You put transport, you are paying the rent. No, we are calling for protection from the government now. The government to protect these small players from the multinationals. And therefore we would want to request that the wholesale cap be returned because this thing is killing our business every day. Thutha wa thirikari kweheria thairira ya maguta ma betoro na gutigia thairira o nini hari maguta ma tawa na ndithuru, endia ya ni maikiti hoya kuri thirikari makienda yambike mitaratara ya kugacirithia thogori ya maguta bururi-ini undu kambuni iria nene itari hinyagiriria iria nini. The independent dealers make about 60% of the retailers of fuel in this country. So if we shut down, it means the economy will go slow and the big companies cannot be able to supply the fuel in the country. And therefore our request is that the government to pay the monies they owe, the pending bills they owe for the small oil marketers, so that we go where we had competition. Kaunti-ini ya Nairobi, lita ya betoro irendio ciringi 179 na thendi 30. Kaunti-ini ya Mombasa, lita ya betoro irendio ciringi 176 na thendi 98. Guku kaunti-ini ya Meru, lita ya betoro ikiendio ciringi 168 na thendi 10. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Njenga Wambui. Aikara itura ria Wanyaga mwena wa Gatanga nimoretie thirikari ya kaunti ya Murang'a imatwarire motungata ma ugima wa mwiri na njira ya kwambatiria gikiro gia thibitari munini uria ukoragwo itura-ini riao. Maritie maya hindi ya uheani wa motungata ma urigitani utari marihi na uria utafanitio ni ruhonge rwa uramati wa macani KTDA. Makiria ya andu 500 niyo makinyeirio motungata ma urigiti hatari marihi mwena wa Wanyaga Gatanga ni ruhonge rwa uramati wa macani rwa KTDA. Ni katika mpango wa KTDA Foundation ambao Kiingereza tunaita Corporate Social Investment, yani kuwekeza kwa wakulima wetu wapate afya bora na waweze kuendelea kiafya na kuwa na afya njema ili wakaweze ikaendeleze kizazi chetu cha chai na pia tukakuwe na better production for our farmers. Kuringana na murugamiriri wa tungati ya arwaru mwena wa Gatanga Doris Mobi, umwe wa mirimu iria mathurimite kambeini ino ni hamwe na cancer, mirimu ya thakame na ya mahindi. Njanjo ya COVID no iraheanwo koguo ni turariria andu aitu na no turamathesha na twina njanjo icio na ni turamahe. Ni turaheana utungata ungi bado wa kwariria andu uhoro wigie mirire koguo twina nutritional services iria turahe andu. Ni turi na utungata ungi wa guthima arwaru HIV tugaga andu ni wega kwimenya koguo ni turamariria na tukahota kumeka test hiyo na makauma na result ciao. Hizi medical camps ni za preventive measures kuweza kudiscover if they are living with the NCDs na pia kuweza kudhibiti magonjwa haya na kuweza also kutreat magonjwa haya ili wakaweze kuwa na afya njema. Makiria ya arwaru 500 niyo makinyeirio motungata maya, aingi ao gukirikana ni mathinagio ni mirimo ya mahindi hamwe na pneumonia kumana na heho iria ikoragwo kuria kuhandagwo macani. Itura riri riko na heho muno tondu wa ndemu iria ikoretwo ikirehe thina wa heho guku rwongo. Riu plus mundu athi macani-ini ni akona mathina maheho. Na ni twega kundu kwa macani ni kuri heho koguo mirimu ya pneumonia no wone murwaru umwe kana uri koguo kiria twekaga ni kumariria uhoro wa kuikara mari warm
gwikira indo ciena urugari na kuri irio ciena hinya tondu wari irio wagio nukirwo balanced diet ni ya mundu immunity. Aria mamukirite motungata maya ni mamatugiritie kuona mathiaga thabari ndaya gwetha urigiti na riu marenda thirikari ya kaunti yambatirie gikiro gia thibitari munini wa Wanyaga. Gutire thibitari ya rifaro hakuhi no nyende Wanyaga yararamio ni tondu ni thaka na ni njega nigetha andu matige kuma kunene muno ni tondu ni maranoga muno aingi ni moimete kunene na korwo twi hakuhi ona tungikire maundu mothe maikuipu dawa na ndagitari niguo matukarwaga. Ribotera Inoro TV kuma Wanyaga Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Kuma Murang'a tugutware kuri kaunti-ini ya Githumo. Macindano ma gikiro gia bururi ma nyimbo ni manjiririe muno ucio wa Githumo thutha wa mukurugamio kwa ihinda ria miaka 2 kurumirira mututhuko wa murimu wa COVID-19. Makiria ma arutwo 70,000 marugamirire thukuru na ceceni itiganite cia mathomo magomanite kwa ihinda ria kiumia kimwe na muthia-ini makahumbwo riri ni icera ria President William Ruto acoka guku bururi-ini kuma kuria Amerika. Tore wa Weru wa Nyambura aratarĩria. Kwa ihinda rĩa kiumia kimwe ũndũire wa ndũrĩrĩ hakuhĩ ciothe ũkũgomanithio mũciĩ-inĩ mũnene wa Kisumu, arutwo a thukuru na ceceni itiganĩte cia mathomo makĩgomana mbĩtĩka-inĩ cia nyĩmbo cia tene na cia kĩrĩu gũkũngũĩra ũthaka wa thiomi makĩria ma 40 cia Akenya. Riri ni ikereka ria 94 ria mbĩtĩka ici na cicokereirie thutha wa kũrũgamio kwa ihinda ria miaka 2 kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Part of the objectives of Kenya Music Festival is to inculcate positive values in the children of this nation. And as you inculcate positive values, as they are trained by their trainers, as they are trained and competing, we have also come together with other government institutions so that we can pass messages that are essential and to educate the children of Kenya on what the government is doing. As you can see, most of these personalities, they earn a lot through talent, and that is where we want to take our children. As when they are here, they are not idle. When they go back to school, as they practice, they don't do those bad things. Mashindano maya maria marambĩrĩirie muthenya wa ira mekurehe hamwe makiria ma arutwo 70,000 kuma thukuru-inĩ cia natharĩ nginyagia cia ikĩro cia igũrũ cia mathomo, na gĩtwe kĩa mwaka ũyũ nĩ kũiguithania bũrũri na ũndũire waguo. A dance of the Maasai community will be performed not only by children from the Maasai community, but by children from all over the republic, so that children in Nyanza will get a taste and learn the culture of the Maasai people through the music, because they have an opportunity to perform that music. We'll have the finalist concert on Saturday, the 23rd, and we invited the head of state for the state concert. But that it will be communicated by the government. We are still waiting for the communication. President William Ruto acoka kuma bũrũri-inĩ wa Amerika erĩgĩrĩirwo kũhumba riri macindano maya. Gaturu ka mbĩtĩka ici gakoragwo karĩ kũrũga ngerwa ya ikereka rĩrĩ nĩguo athaki mone kanya ga kuonia president wathi wao kaingĩ thingira-inĩ wa iregi. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tukumenyithie riu uria guikaire iharo-ini. Mbĩtĩka ya mũbira wa hockey nĩ ĩcokeririe kiumia gĩkĩ kũrĩa timu ya Green Sharks etoririe Mombasa Sports Club na bao 3-0 kĩharo-inĩ gĩa City Park. Adam Talas niwe ũbungĩire Green Sharks bao ya mbere. Multimedia igwatĩire bao 5 ĩtathithinĩte thutha wa timu ya Parklands kwa gwĩkinyia kĩharo.
Murugamo-inĩ wa rigi Parklands rugamire namba 6 guku nayo Multimedia yanyitĩrĩire namba 10. Kugena kwa captain wa timu ya airetu ya volleyball ya Kenya Massimo Imo ugite ati no kinya maroge uria mararikia oitena ri muthako wao angikorwo ni marenda gukandikithia ngumo bitikaine iri gathakiro bururi-ini wa Netherlands kuma muthenya wa Jumaa. Bitikaine ya gwithima hinya na timu ya Serbia kiharo-ini gia Kovilovo Kenya irahurirwo seti 3-0 ni undu wa ithenya riri. Ona kuri oguo coach wa Malkia Strikers ugite ati kwina makinya manene makwagirithia muthako wao maria matacukitio hwaini wa mothe timu ino igukorwo na mbitike ngiorata bururi-ini wa Serbia na thutha ucio muthenya wa keri yohe thabari nginya bururi-ini wa Netherlands ni undu wa mbitika icio. Tuongea kama players tujue ikifika 18 tutakuwa tunapatia player mgani balls. Umeona kama Muhimu atajisacrifice kwa reception, mwingine ajisacrifice kwa attack na mwingine kwa defense. Hivyo ndio kumalizia hiyo set, kwa sababu tunafika hapo na kila kitu inakatalia hapo from set ya kwanza, set ya pili, set ya tatu. Ikifika hapo hakuna nini place tunaenda, so hiyo ndio kitu ndakana tufanye sana. Na timu ya Arsenal ni cokete gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ya Ngeretha thutha wa bao cia William Saliba, Gabriel Jesus na Fabio Vieira kĩharo-inĩ kia Gtech kĩrĩa kana kũrĩa ĩgũthimanaga hinya na timu ya Brentford. Haya mbĩtĩka icio kuma iharo-inĩ hau no tũkinyia mũthia mohoro maitũ ma kĩrĩrĩmbĩ ma ithaa rĩa thaa 3 handũ-inĩ harĩa othe matũma mohoro maya maukinyire gũcokere ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩrorera na gũtũcagũra. Ũgĩe na ũtukũ mwega. Stanley Kenya Junior tu manake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko nĩ ndĩtao mũriũki wa mũco